No igua kũrĩ andũ mararia nĩgetha matemane, arĩa angĩ nao mararia mararia merute marakara, no maũndũ marĩa hingo ciothe rĩ, harĩa ũkwagĩrĩirwo nĩ gũkira waria rĩ, hatikoragwo na effect njega, maumĩrĩra matikoragwo me mega, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũtarĩrio nĩ atarani. Page citũ cia Facebook nĩ Inooro TV, Instagram Inooro TV, kana Am Njeri Kamau, AM Njeri Kamau, Facebook nĩ Njeri wa, ah, reke twaranĩrie official na Njeri wa Kamau. Tiga woni waku twarĩrie, na nĩ tũkenaga mũno tondũ nginya nĩ tũgũcokagĩria messages cia WhatsApp, onawe nĩ wĩkĩrĩte wũira. Koguo reke twarĩrĩrie ũhoro wa ndereti ĩno na mũndũmĩre maũndũ marĩa mũrenda twarĩrĩrie thĩinĩ wa studio. Nĩ kaũndũ karĩkũ ũraigua ũhatĩkĩtwo nĩko, ũraigua ng'a gaka no nyende narĩ ko Njeri no arehe ndereti ĩno, mĩndũmĩre nĩ tũkwarĩrĩria. Ehe. He ciũria ciũrio na kĩũria kĩrĩ kĩũrio no cikuhanĩrĩrie hanini, but let me pick it from here. Thĩinĩ wa mũciĩ, tondũ haha nĩho ũhoro ũrĩa mũnene ũkoragwo, ũyũ nĩ mũtumia waku na anjo na Wangeci nĩ tekũmĩheanĩte in a way, tondũ mũndũ ũyũ nĩ very dear to you, no nĩ akwĩra kĩũndũ, no kĩũndũ gĩkĩ akwĩra rĩ nĩ gĩa gũturithia ngoro, na wacokia hĩndĩ ĩyo hau akwĩrĩra. Na haha nĩ nguga andũ arĩa mũkoragwo na kaũndũ kau, tondũ polisi ona nĩyo yanathĩnia mũno, nditigagwo na he na henwa ĩyo polisi tamba weherie wenda power of silence ĩkũrutĩre wĩra thĩinĩ wa conflict resolution cianyu mwĩ ta mũthuri na mũtumia rĩ, mũiguithanĩirie atĩa? Kũrĩ andũ makoragwo maiguithanĩirie within 24 hours nĩ tũgũkorwo tũcotete ũndũ o wothe ũngiumĩra, tondũ mũrĩ hamwe conflict no yumĩre, nĩ tũgũkorwo tũmĩcotete. So ndũnerwo kire the whole day, hapana, nĩ ũkire marakara mambe magũagũe, mũthuri angĩũka igũrũ nake mũtumia oke igũrũ rĩa harabu. Koguo rĩ, nĩ wambe ũkire kĩu ĩkwaragia. Ona in fact at, mo, at ũngĩkira sometimes ĩtũmaga mũndũ ũcio ũkwĩrĩte ciugo icio ũkwĩrĩte ecokere. Thengio mũno Wagatua. Ecokere ona yokaga gũkwĩra sorry. Harĩ ga technique ndonete nĩ gũthoma ndathomete, na nĩho ndĩrenda Wangeci ũtwĩre kana nĩ ma, atĩ ũngĩ hĩndĩ ciothe mũndũ akwĩra kiugo ũigue "Ah!" ũrahĩahĩa ũguo gũcokia, hĩndĩ ĩno ũraigua kũhĩahĩa rĩ, ũtare up to five, nĩ five, ũkauga one, two, three, four, five, arabu ũgacokia. By the way, ũkoraga ndũnacokia kĩũndũ kĩrĩa kiuma kĩa mbere, ũkũiguĩte kũmwĩta kĩũndũ, ũkona rĩu ndũraririkana kwendaga kũmwĩta gĩtũĩ. No nĩguo technique ĩyo nĩ It is true, it ĩtagwo grounding. Grounding nĩ njega mũno, nĩ wega kũ breathe in, breathe out, wĩyũrie ũrĩa ndĩrenda kuga rĩ, what are the repercussions? Maita maingĩ tũtikoragwo na kaũndũ kau, ĩ kũ affect mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩa? Niĩ rĩ, I'll also be left with a bitter taste in my mouth. Ngũgwĩta kiugo na no ndĩigua atĩrĩrĩ, na nĩ ndeka ũru, ndingĩra Njeri ũguo, but nona kiugo kiumire kanua rĩ, no gagĩgĩcokaga. So nĩ wega kũgĩa na kanya ga kwĩĩta. Tugaga 24 hours, rĩmwe no ciage gũkinya, probably within an hour you have resolved, no nĩ kũ avoid gũ shout immediately. Na nĩ kũrĩ kaũndũ kau nyonaga ũgĩ weta mũndũ kiugo nake agakwĩra kĩrĩa kĩnene nene kũrĩ hau, nĩ mũtina solve ũndũ. So tondũ nĩ mũratũthikĩrĩria, practice the power of silence, and silence is very loud communication. Tathiĩ mũgerie. Thengio mũno. Sophia, harĩ kaũndũ kwendete kũgweta? Reke njĩkĩre ũhoro ũcio hinya, the power of silence. Niĩ tani onani Wagatua ndingĩratigirwo na henwa, tondũ reke ngwĩre, ta ithuĩ public figures nyonaga tarĩ kũmenyerwo twamenyerirwo, ũgakora nĩ andũ a nduthi na nĩ waigua thĩ na nĩ ciana nini, wĩ mũhikue, na ni ndacoka ngĩhoya ũhikie kana mbere ũgakora andũ me mũthanga-inĩ nĩ gũtahia geithagia andũ, we mbia nĩ ithiraga. Ona ũkamũria cia nyũkwa. Rĩu ndakoragwo ma na haro nyingĩ, but ngĩruta anga ngwĩciria ona nĩ ũkaga na old age, tondũ rĩu nĩ nyonaga rĩu nĩ o kamũira ona kamũira he we rĩaga kahora nĩ ũtunguhĩte mũno, ũkaigua "Ĩ, nĩkĩ ciake gĩakundĩte rĩu nĩ ndiaragia rĩu nyonete thiĩte wega." Ũkonaga ona andũ ũrĩa ũkũhũyũkaga nĩ aconoka haya, kana ona gwaku nyũmba, waingĩra nyũmba wakora o ũrĩa umire sinki-inĩ wanjĩrĩirie inegene hau, mũtũraga gũkũ toro ona kĩ. Rĩu reke ngwĩre, nĩ subtext yaragia, nĩ kũingĩra riko waingĩra rĩ, ũkarora ũgacokia mũrango, ona ndugaga ũndũ. Nĩ mathoma nĩguo nyonete. Thutha wa ndagĩka 15 gũtirĩ kĩndũ gĩkorwo mathogithi marĩa mekũharaganĩte kũu, indo iria Ndũkainamĩrĩre. Ciothe ciuma ĩ tondũ nani ndikwaria. Actually it is working. Actually it is the miracle that is working in the house, the power of silence. Thank you. Hau nĩ hega tondũ harĩ kaũndũ nda notice hĩndĩ ĩyo ũraria nĩ ũrĩ wageria kwĩra mũndũ ũndũ we uma nĩ ũgwĩbangĩte tondũ nĩ ũĩ mũndũ ũcio nĩ acokagia, ũgebanga gũcogotha. Na by the way, andũ arĩa tũcokagia na ihenya nĩ tũcogothagwo mũno tondũ nĩ maramenya nĩ ũgũ actually ona nĩ ethaga karuti. Ona wĩra kwanyu no ũkorwo wabutirwo, ona kũrĩ mũndũ abutirwo wĩra tondũ nĩ gũbangirwo bangĩirwo na agĩũka akĩrumwo, agĩcokia, akĩrekondwo, agĩbutwo tondũ nĩ moĩ atĩ nĩ ahiũkaga gũcokia. So nginya nĩ ũtegagwo, nĩ wĩkagĩrwo mĩtego mĩingĩ mũno tondũ nĩ moĩ nĩ ũcokagia. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ thiri ciaku. The more you speak, the more the secrets you reveal and the more your friend, frenemies, tũrameta frenemies tondũ nĩ friends and enemies, mamenya maũndũ maku na nĩho magakũrutia. No nĩ ũrĩ wageria ĩ ũkata kana ũkatakwo nĩ mũndũ kana ũkataki mũndũ agagũkirĩra, we ũiguaga atĩa? We wataki mũndũ na ciugo, nĩ ũgũbangĩte nĩ ekũnyona, nĩ ekũnyona, ũgathiĩ ũkamũikĩria ciugo, ũkamũikĩria ciugo, akũrora kuma igũrũ nginya thĩ, areĩra na ngoro, "Okay, sawa sawa." We ũkanoga ũgathiĩ ndanagũcokeria. We wamwĩra ciugo icio ũiguaga atĩa? Have you ever tried that? Ũtigagwo we wĩna matokoya, ũnogaga, ũrigagwo, arabu rĩu ũikaraga na guoya. Actually nginya nĩ wĩtigĩragwo. Do you know those people who are silent are feared? Nĩ metigagĩrwo tondũ ndũĩ mũndũ ũcio atĩrĩrĩ eciria atĩa, ekũrivĩnji aroretie mwena ũrĩkũ. So mũndũ ũcio we mwenyewe o ũcio wa kũrehera mũcene ũcio wothe nowe athiaga agecokera, agoka agakwĩra, "Sorry, nĩ kũhĩtĩrio ngũhĩtĩirio nĩ ng'ombe citirauma iria, rĩu nĩ marakara ma ng'ombe nĩmo njũkire gũgũitĩrĩra na nĩ sorry, ndiuma na ũru." Thengiũ mũno, Wangeci. Ngwendaga kuga kaũndũ very common ka ũgakora nĩ waigĩrĩrwo kĩgenyo na kinya kanitha-inĩ kũrĩa tũrĩ, ũkaigua andũ nĩ makĩaria ndeto ciaku. A lot of times nĩ ũiguaga wĩna bitterness ya kũigua ta ũngĩthiĩ kwĩrĩhĩria kana kwĩrũrĩria kana kũria ng'ania ũraugaga ona nĩ ũndũ wake ũranjigĩrie kĩgenyo kĩu. Na nĩ ũĩ andũ marĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ, we have freedom of speech. Ndũngĩgiria mũndũ auge ũrĩa ũkwenda na andũ maragia ndeto moĩ na ndeto matoĩ. Matoĩ. Ũgakora ũigĩrĩirwo kĩũndũ ũkarigwo rĩu ici ciauma kũ. Ũngĩtuĩka mũndũ wa kũragia o ũrĩa waigua nĩ aria, we ũgũhwarana na Kenya ng'ima. No korwo no wĩkirĩre uge atĩ this will too will pass, ũma nĩ wĩkaga atĩa? Nĩ umĩraga. Nĩ wĩrehaga. Na kũrĩ kaũndũ kangĩ njugaga, kama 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 is a bitch, ĩkũrĩhagĩria ũgekora rĩu wetereire. So hĩndĩ ĩrĩa wakirĩra maũndũ, especially maũndũ maritũ mũno, tondũ thĩ ĩno ĩrĩ na maũndũ maingĩ maingĩ ũrĩĩkora namo, tiga gũtuĩka wa ihenya atĩ o mũndũ wa kwaririo, mũndũ wa kwaria nĩ ũrenda kũmũcokeria. In relationships, njokie hanini harĩ mũtumia ũyũ rĩ, gũtirĩ mũndũ, there is nobody who is perfect. Onawe ũrarĩrio ũru rĩ, ti ũrĩa ũrĩ mwega, koguo nawe kũrĩ o kaũndũ wĩkire atĩa ũhĩtie. No ũcio ũrakwarĩria rĩ, onake ti perfect. Can you be the better person? Ũmenye atĩ niĩ nĩ ndĩraigĩrĩire inoro, nĩ ndĩrathikĩrĩirie na nĩ ndĩramenyire gũkira ti kũkĩga, koguo rĩ, niĩ nĩ niĩ ngũki Ngũkira. Thengiũ mũno. Reke twambe tũtithie hanini nĩgetha twacokereria tũigue kuma kũrĩ Gen Z ũhoro wa silence.